Nĩ ngatho makiria turatwarana ikinya gwa ikinya o hamwe na nĩ ngenaga nĩ kũmenya atĩ ona angĩkorwo nĩ ũkumagara thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ ũkũhota gũtũrũmĩrĩra either thĩinĩ wa Facebook live kana ona kũgerera mtandao witũ. Kwĩna app ya Kameme TV ũngĩthiaga nayo ngari-inĩ wĩna headphones we ũgakoragwo wĩ sawa kabisa. Na mũthenya ũmũthĩ nĩ ngwĩrire tũgũkorwo na MCA kuma kũrĩa mwena wa Uthaya thĩinĩ wa ward ya Chinga etagwo Kiruga Thuku. Na Kiruga na kĩanja ngwete o kuma o kĩambĩrĩria nĩ mũrata wakwa nĩ mũndũ njũĩ. Mũndũ njũĩ na nĩ ngatho makĩria. Thank you so much. Wakĩrwo atĩa my brother? Nĩ kwega mũno my brother. Nĩ Chinga no kwega. Chinga mbura nĩ ĩroira kana no matu maya makoragwo gũkũ mũciĩ wa Nairobi? Nĩ kũraura rĩmwe ũguo. No rĩu tuge rĩera ti rĩũru mũno. No rĩu ndĩtũma kĩhinda kĩrĩa kũrarĩ na heho nene mũno. Heho nĩ yararĩ kari mũno mweri ũcio. Good. Nĩguo. Nĩ ndĩrona Chinga nĩ nguonaga tũbica-inĩ wĩ bara ũgĩthondeka wĩkĩna nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na aikari a Chinga ĩmwe kwa ĩmwe arĩa megũkorwo kũrĩa Chinga. wa Ngũgĩ nĩ agũkorwo agĩcerera itũra rĩu nĩgetha twaranĩrie twĩ hamwe. Ona mũikari wa Chinga no ũkorwo ũgĩtũtũmĩra SMS kũgerera 21182 handũ ũngĩenda kũria kana ona ũngĩenda kũgweta. Bũrũri wĩikarĩte atĩa ngwambĩrĩria na bũrũri itanagũtwara itũra? Ona mbere ya ngĩthiĩ bũrũri-inĩ mũnene wakwa Njogu Kenya bengeithie mwĩroreri witũ makĩria aikari a kũrĩa gwitũ Chinga tondũ nĩo makĩhete marũa ma gũkaga gũkũ tiga nĩ ũndũ ũngĩikarĩte nao ndĩmeraga ta iria rĩriko rĩrĩa rĩteheragĩrio maitho. Kuoguo nĩ ndĩmatĩĩte mũno na ndioyaga wĩra ũcio maheire na itherũ. Ngiuge twĩgĩthiĩ hau ũrakiuria ũrĩa bũrũri wĩikarĩte. Bũrũri ti mũru nĩ atĩ gĩũteti-inĩ gũtirĩ hĩndĩ gũkaga maũndũ no wakĩona no niĩ ndĩrona kũrĩa kwega no andũ no nginya magaikara magĩkaga atĩa no nginya magaikara ndĩrona ũcũrũ nĩ wĩragwo ũikaraga ũkiurugagwo ũngĩgakurugwo nĩ ũkũgĩa kĩ makindi. Na ũhoro ũyũ tũrona ũranjia kwĩyumĩria maũndũ marĩa makoragwo kũndũ kũngĩ nĩmo rĩu me Central Kenya wogĩka kamũcemanio gaku nĩ ngũgwethera andũ a gũkugĩrĩria kana rĩrĩa ingĩhĩtũkĩra niĩ Chinga nĩ ngĩkũhũragĩra thimũ na ngakwĩra wecimu ndĩ gũkũ kwanyu kana ona ngoka ngahagĩra mũcemanio gwaku. Na ndeto ĩrĩa ĩtuĩkĩte ciaca nyingĩ iria ikoretwo irĩ gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ. Kamũtugo kau rĩ ti kamũtugo kega na tũngĩrora kĩhumo gĩako na twageririe amoitu kuga ti kamũtugo kega atĩ minister agoka nĩ minister wa thirikari agetherwo andũ magoka makamugĩrĩria akũrehagĩra andũ mũradi wa maĩ akagirio eki atĩa gathiĩ aheshimiwa magoka mũheshimiwa kwa nĩ mũkamia agoka hau oka kũheana mbeca cia gũteithĩrĩria atumia na andũ agetherwo andũ agoka kaugĩrĩrio ukahana ti tondũ andũ makanyita ngo hau arĩa magũthũkagia magacoka kwa marekio. Rĩu kaũndũ kau nona karathiĩ gethegete na nona rĩu karathiĩ koete tani cierĩ atĩ ona mũndũ ũrĩa mwega kana mũndũ ũreka ũndũ mwega rĩ ĩyo nĩyo njĩra ya gũkirio na kĩ nayo. Njogu hetũ maũndũ tũtarathiĩ wega ona hani ta rĩu tũngĩambĩrĩria toguo rĩu ũronia gũgĩthiĩ ira rĩ gũtirĩ gĩtũmi kĩega kĩrũgamu atĩ mũndũ no oke itũra rĩakwa ta rĩu nĩ tuge for example Chinga utuĩke atĩ ndikwageithia andũ a Chinga. Ta rĩu Sunday wengĩ ndonire twarĩ na deputy president na ndagĩtĩte ma MCA nĩ ndetera atakwa aingĩ mũno na harĩ handũ hakinyire ngĩigua majority witũ na nĩ mũrata wakwa mũno agĩtwo kĩa introduce ma MCA marĩa ndetĩte no nake nĩ mũndũ mũgĩ ndetĩkĩrire na niĩ ngĩgĩcoka hau microphone-inĩ tondũ rĩu ngĩthiĩ kũhe deputy president kĩheo haha rĩ majority agĩtwo atĩ oke introduce andũ no ĩyo rĩ no yonekete hatarĩ ũndũ no nyingĩ nĩ gacira komũ ena kawĩirano tondũ rĩu rĩ nĩ njĩtire ageni akwa nĩ njĩtire rĩu ndĩndikĩrie nĩ kũrekwo ndĩma introduce okorwo nĩ ta governor wa gwakwa na fortunately twĩna governor mwega mũno na niĩ ti kũmũgathĩria ndĩramũgathĩrĩria no nĩ atũ ithuĩ ndũiguaga Nyeri haro nĩ yathirire biũ nĩ tondũ governor witũ nĩ ahete
atongoria kana especially ma MCA gitio muno tariu hari ruru imwe koragwo afici ya governor witu ungithi wa afici yake wi MCA akoragwo ugite hau MCA ngiingira haha aigire tondu ma MCA ni ajiona mauka kundehera maundu mao ma kiumbe aigire adehere maundu ma andu agwake kuria marenda tuthondeke aume akarutire andu wira so kiria gikubatarania ni itio bwana Njogu na riu ungioka riu uge ati Chinga for example ndikwariria andu acio no magucionora nona na hatire bata ona ngikoro ni ngararanagia nawe ri hatire bata nona na kindu kimwe riu kiega riu ndirakora for example na gwitu Nyeri nyati governor witu no ngikoro ni mukararagia ndajiguka gukwembarasi uguo na nona riu kaundu kauria karathire no raconokire na mutongoria nona na itondu mungu raikarania na andu tariu andu agwakwa ona wangiuka hau tariu hingo deputy president yokie gwakwa gutiri mundu ngiangeheririe hau kameme-ini kau itagwete no nginya ngwete maundu maria megie Chinga to gwega kumagwetera hau ngamagwetera ko Nairobi ari gwakwa no nginya ndimugwetere tariu hau uguo na gitwa gukwira bwana Njogu ri ito no wega maundu maya ndui maundu mendaga kurora mahana tariu ni hau ndagwetire horo wa macani right tondu gwitu ni kwa arimi ya macani na no twende thirikari nene na thirikari ya county na nginya governor akiri hau cinyitane na ile tunyitane riu ni raigua mbeca cia murimi wa macani rathi gwite no wega tugaika tukiranagia atiriri murimi wa macani ri tugwika ati tumuteithie na niyo na ikiheo kwa kenda he deputy president ni macani to na kuo Chinga na we riu ndio ndugwira ati maundu kenda kungararia ku ni kuo gwicayo ure mwega muno chai wa Chinga kujichocha nage thira ninge handu enako ni Murang'a na kuongirwo ati gutire chai ona uriririe no iri andu a Chinga makuhurire gutire chai mwega thiini wa thi gukira wa Chinga Tea Factory na nino kwa supply wagekuwa turere rosiri o share of in supermarket nigukuhe bas wanywa bagiti iyo ri ndakwira uri njira gwo ngurehere njokio haha njiri andu kureca na riu tondu ni weka wega ona no anyingiria ho na ihenya uri itekwendaga ni uhoro wigie murimi wa macani ni ndiraigua bonus ni gukorwo ikiheano in the next 3 weeks kana 4 weeks ndio ni kuri andu magiukaga gucera nginya riu matura renyu andu a Chinga na andu aria mari ma macani magenagirwo ni andu kuma kundu na kundu no ndiraigua ati ni kugwa by 30 to 40% bonus igucoka thi tu ati kiria kiratumaga Kenya ikorwo kana KTDA thoko iria turite rorete ni Pakistan oda yao nayo ni ragwire thi na mbeca ciao irate value rupi paki rupi iracoka thi kwina ihinda iritu ria murimi wa macani guguthi atia tondu ru ningi nguona ta uria ndonire angona ari wa Chinga mwanake wa munyaga na marakara muno hau na gugikona na ngimwita studio thiini wa session iyo ndari na gitariria ruo rwake muno iguru rigie macani gugwika atia na mwikaga atia muri atongoria tondu nyonaga mugiikara inyue muri atongoria amwe noyu nayo KTDA haria ndionaga ta mwendaga kumimurika na kumenya uria ireka horo igi murimo wa macani itakiwikana ona inyo muri o ma director ma KTDA nikyo mutamiaragiria aca Njogu ria gwikite ri kambuni ya KTDA no tuge ni uria wigwa gukirwo ni na githungu ni semi autonomous nitakuga atongoria othe nginya na president ndungihota taru for example guka uge KTDA ikurano na njira hana atia gitumi tonere mawatho make mayo na matho macio nimo mamireguritaga na nimo wonaga mathiaga magathura ma director na atia no kuri oho tondu honge cio tongoria ni gitikiritwo gukorwo ikingira kana ku promote maundu megi urimi tariu no amenya agriculture ni devolved function kuringana na utongoria uria twakigire naguo na gatifeno njeru koguo ni hakwa na Njogu ni ujui ni ndite kwa portion blame muno no kiria kiho ni ati ithuothe national government county government ithuĩ tuthuritwo no nginya tucokanĩrĩre na tukorwo tukiũrania atiriri na niyo niwe koretwo campaign yakwa murimi wa macani tukumuteithia atia
right na nini ya understand mulimu wa macani muno to tarure kengikuire no uguo kurari gwa gathano ni na imagine mundu ucio ecai-ini na he hwengi we utari wona right riu mundu ucio ucokete gutuika hihi ndakuona marihi maya magirire ri no ukamuiguira tha muno njogu koguo honge icio ciothe cio tongoria na ikyo ndakwira ona deputy president igwari gwitu ni ndamuheire kiheo kia macani na to make ndamuheire nginya ma president atwarire president macani mashinga handu-ini hashinga neyo ni kuga na bishop witu na governor na speaker witu na honge icio riu uguo kiheo kiu kia macani ndamaheire ri ni honge iria ingenda kuona tukinyitana tuteithiririe murimi wake wa macani no tutiguteithia murimi wa macani tena guka kurugama ing'ang'a-ini guikaniria miario acha ni twitanio no korwo ni micemanio tuikare thi twethe kihonia tukorania ehi tondu inyu directors ya macani ri ni thina uriku mwenaguo na arimi no arimi nio mena kihoto nio methuragira ma director koguo mathura ma director ri bara ni kurio na ni kurio mathura ma director mega no maguteithika tugakiurania atiri inyu ma director ri ni thina uriku na tungiteithiriria atia nigetha okorwo ni ta thoko icio okorwo ni ta ruku Pakistan thirikari ni weka ingira ikageria kuhota ku market cai witu mabururi maria mena marihiki mega tondu uira wa mani atiriri cai wa Kenya ni cai uri iguru muno tungika atia cai wa Kenya ri ni atio ngikwo wiko value addition right na mundu athie kuria ng'ambo cai witu thirikari ikire mitaratara ya gutuma ndurathie kuria ati cai witu ni urathie kuhuthirwo kugarura macai maria mangi right ito cai wa Kenya ni mwega muno niguo rimwe tweragwo uthiaga ng'ambo wathie niguo mabururi maya matenya cai mwega mahuthagira wa Kenya kucamia wega wathie okorwo ni London ukinywa gikombe ni gikorwo ona kana uri shelf-ini haria ni gikorwo gikirwo ucio ni cai wa Kenya ureka atia macio nimo maundu maria tungihota thirikari gututeithia na mateithie murimi kuria ni ngwenda gupropose haha turi ati thirikari niyo itari yetikira gwikirira murimi wa macani tondu uguo kuga ati KTDA ni semi autonomous ndingihota kuingirirwo Media Max ni company private kana ona nyumba ciothe cia umemerekia ni company private no thirikari ni yukaga na mitaratara na mawatho mayo na policies taru ni ingiroka wa mlambezi wa kiria haha ni urigwa ni ndiri urio maundu macio ezekiri mutua because ni kuri mitaratara niki kigiragia formulation ya policy iria iguteithiriria murimi wa macani taru na sorry to say it na ndirita KTDA twaranirie nao undu itari da understand na tondu uturite icani-ini thiini riria tuguthura director na niho wagweta ni hari bata muno uhoro wigie uria andu mekugacira macani-ini mao ni undu wa directors policy ri itari da understand ni ati unene waku na kiro ciaku nicio itumaga ukorwo na kura nyingi not one man one vote that iyo ni nyamu ikoretwo and so mwananchi na murimi munini gutire hindi agakorwo no hoti wa gwithurira director uria arenda hau na koretwo na thina munene muno tondu ni ngugo uri andu njigua makinjira tondu ni andu ri mutongoria wa andu no nginya magakwira haha ni tuona hagithii wega hatithiaga wega tondu na githurano kinene tungigithiaga tukerwo ati we uguikia kura kuringana na utongoria uri naguo ri no ane gwagithuka koguo ni hakoretwo na kiriro kiu arimi ya macani makiuga murimi ni athii aikie kura imwe ni gutigi uhoro wake wa share tondu gwatuika ni uhoro ucio wa share andu aria mena majani maingi mahota kunyitana you see mekirage andu aria magwika atia ukorage ta riu okorwo ni ta thoko fulani kwa muhano andu matakinyite 10 nio mara control no guthie uguthurwo ki kuo wathie okorwo ni kuria factory wakora the same thing is replicated okorwo ma director macio magika atia magithurwo koguo ri ni hagiriire hakiye na uigiririki na kurora muno kumenyeke uria kungigikwo na arimi ni magiriire ni guthima heo kanya ga kuga kana makwenda gukorwo magithurana tondu bururi naguo democracy ni yagiukire arimi ni magire gukorwo makiheo kanya kau maikare thi macire magwe kana makwenda guthurana shares kana makwenda guthurana na one person one vote no horo cio na jogu ni getha tutikore muno ri tondu
uthii wa nambere niguo kindu kiria kia bata ngwendaga gugucokeria riu ni point imwe na tweka wega tondu twamithuthura ngio ya macani ngwendaga gukwira point iria ndagwetaga hau mbere ya president nigetha ngucokia haria tumire kuria gwitu ni hari bara turaga hau turwagira bara itagwo ya kuma Kariki ugathi Gicici ugathi Momboine ugathi Kagico ugathi kundu gwitagwo Muirongi ikanyitana na Kairo bara iyo ri ni njaragia uhoro wayo na ni kuri andu marutaga matuhuhu makuga ati ndari uhoro wa bara iyo ri ati ni MP ndirahura MP atakirwe contractor na contractor ucio njogu ri ona ni ndikani gotini turi mutwara ni thondeke already acha na ni heanire ya heanirwo ri mundu ucio kaga hau na kainjokaga riria kurambia kura riria kwarite ng'a ndukamuona kwambia kura ri agoka kwa ni athondeke kalima kamwe haha akaruga gathie kangiona haria akaruga gathie kangiona haria hihi nigetha acoke gwatie ati we ni athondekire igithukio niki to ni kuraura no ndirakwe mundu ucio njogu athondekaga bara iyo ona tani ni mieri iri kuria arathondekire ni kwa buku right haya igacoka bara iyo ndie ni criteria iriku yahuthirirwo ati bara iyo kuma Kariki ikinyo Kagica kuma Kagica guthie Muirongi na niho hathuku makiria hagatigirirwo njogu riu ri ni kambuni iriku ino karitwa kehota tiga ni nguthi gukororera ona ita ni nguthi gukorora ni ngukwira no riu kiugo ni recarpeting kana ni gumithondeka weru kana ni repairs no njogu riu ndirakwira atiriri ona yo unjire andu agwakwa ni maroka aitura ria Chinga ni ndi ndungata yao niyo mathurire ni maranjira haha ni turaria thina na bara ino mukiruga wa thuku njagirie ni gwika atia ni gukira I have to talk no guo niguo njikaga na nie kana ngwirwo atia kana ngwikwo atia iyo bara nginya igathondekwo ndigatiga kwaria uhoro wake wayo tondu macio ni maundu maria ni andu a Chinga mathurire njikage atia ndimaragiririe na ni Chinga njugaga njogu ni ndukanjire ati anga kuri maundu ma national government tagi ni kwaria kana anga Chinga njugaga kana national government right kana ni international government kana ni NGO kana ni thirikari county government as long as hena kaundu karahinyiriria andu ni mandehera tari mandehera haria Jumatatu ni ngoragwo na muthenya wakwa wa wabici mandehera manjire haha ni turahinyiririka ni ndi na option ingi no beside okay no agwetire bara yo mbere ya deputy president beside kugweta na king'ang'a-ini ni uri wakinyukia makinya ma guthie kuga guku ni kwa public works bara yo direko wega angikorwo ni yakera ni uri wathi wabici cia kera kumera undu uyu ndurathi wega ake ngwire njogu riu tiga macio rauga ati nginya kwandika to ni ngiandikite marua na riu tiga oguo ndandikire nginya borithi ndwe guku na kuo bũrũri ni uri maundu maria mitaratara ngithiage borithi mageke atia bara-ini no ikwenda bana ngimandikira ngimera muthenya muna uria gatiba article 37 yugaga ati no mumire mwike maandamano ma thayu mutari na mbara ngimandikira na ngiumiria andu barabara we mayuga makiuga kiroko ni gukanjirwo ngimera inyu ni nyumo uguo ithie tukire maandamano ma thayu ni undu wa bara iyo eni na tugika maandamano hau muno tukea mathege hau tukiuga ithie twenda bara itweke atia na njigeria kunyitwo urero ni ndende akinyitwo ni andu agwake riu ndai andu agwaka riu bahimbiirie bakiuga riu ri murakinyita mutongoria witu nikieka gutiri mundu ahura turauga bara yakwo na tugakira tiri tugathingaringa marima mamwe mwamuria ki you see koguo ni makinya ma bara yo njogu ni nyandikire nginya kera na makinjokeria marua mawire ati makiuga ni ithuĩ rĩ tutikurũgamĩrĩra bara yakwo ũru in fact ndacokire county commissioner akĩnjĩta maratũrĩte matekĩrĩte kĩbaũ na nĩ president augire wĩra wothe ũkĩrutwo kĩbaũ gĩekĩrwo ngĩcomplain na county commissioner ngĩmwĩra andũ acio rĩ nĩ maregia nginya gwĩkĩra kĩbaũ makĩrwo mekĩre immediately ngĩcoka county commissioner ona nĩwe wokaga no agĩtũma DC agĩtũma andũ acio akera tũgĩthiĩ nao bara ĩyo andũ akera makiuga contract ucio ona ni akiriri ni gukorwo arikitie bara iriku iyo na bara iyo ri iheanirwo milioni 66 right no ndio wapaka kuneo wapa ukaruta wira riu ukaruta na rithiti milioni 66 njogu ri nitakuga
o kilomita tondu maugite marageka kilomita 7 kilomita 4 mambite gutiga nitakuga o kilomita irakwo na milioni 9 na ngiri magana maigana ona riu ndijuragia atiriri nene akwe faranjeru ni akwe njeru njugaga mundu urauga nini mundu ndirauga kana ndiraria na mahitia oke fareo ona tha ici andu acingomere makuhurire thimu haha atuonie kilomita 1 tu tungionania tuge haha njogu ri milioni 9 nironeka hari rutite wira riu you know nita mutongoria wa andu acio njogu ndingitikira makikwa magiko atia makiririo guo ngirite koguo no igua makinya macio tugitacukitio guo na no nguthie na mbere nie iyo ngatigana weka aya iyo bara ya bara ni warwa ndekira tiki bara no nginyerwo riu ndenda riu onjire kiria ungirugamia kuri aikari a Chinga riu ithu aya ngitwi mashabiki tukwiroreire maundu maria uhotete ku achieve uri MCA kuria Chinga riu mashabiki iyo ni point ya bata muno na nie njogu oka haria nduraga haria nyendete na ngoro yakwa yothe nida neguo tondu maendeleo mahali ya mashinani tondu gwakwa njogu ndina sublocation inyanya ndina Karuthi ndina Kagongo ndina Mumbuini ndina Gicici ndina Gikigie ndina Mucarage ndina Gathera igoka inyanya na uria gwikite ni ati o sublocation hari kaundu karia tukoretwo tugika atia turuge bidia kuria kiende gia Karuthi ri he barabara itagwo ya Njanjara na ingi itagwo Kiambaru bara icio nituhotete guthii tugekira tushikeju tugekira maram na iga compact na riu mwaka uyu mina ndia tureka ri he ndaraca itagwo ya Kameme iri connectaga kugu gwitwo Karuthi na Kiamuya nitukwenda thondekwo woka mweno we wa Kagongo ri na kuharia Kagongo kanitha-ini wa Anglican ri he kabara karari hau handu hetagwo ha Muthengia na ho twikirite maramu na riu he na bara ingi cigana ona nacio turenda gwikira hau hari itagwo Kirihiga hari ingi ya Kihari hari Gabion City na hau ugu handu kianda na haria factory-ini ya macani na ho tugithondekete na ndaraca ingi ya kwamukira nayo ni turamithondeka ukambata uguo goka mta Mumbuini ugakora Mumbuini nakuo haria gathabari he kabara maturaga majira agaturageka campaign riu ni tukambie tugeka 1.1 km na kilomita wengi tigarite ri na turamirikia mwaka uyu wathie haria Kiaguthwo he bara itagwo ya Kabuita ugacoka ugoka mwena uyu ungi wana guku gicigo uguo right ugacoka haria Kagica Broti Kagica iratuire yarahaga mai ngithi kwi gavana akindeithia ngiona nduza tubara tuothe tuyuka tugitherio twa Kagica Broti tugikirwo maramu na my compact riu Kagica riu ni town ithaka muno na nio the second largest thini wothe aya ugoka uguo ugathie kuria Gikigie tukamba tugathondeka bara yumite hara hamwe na wa Kairu Mutigaire muthuri wari njamba muno tukamiambatio Kariko na bara icio iri hau Kariko Broti na kuringana ku iria-ini ugacoka ugoka okone ni haha area ya Gicici tukarutio haria ha muheshimiwa Mugambi tukaikurukira ha wakiri gwitwo gacoka tugathio haria demo okone ugakora ni Mucarage nakuo ugathie haria he barabara turaka o haria thenta-ini ha muthuri ugwitwo Githuku he kabara ke hau uguo turaikurukia na turakengiretwo kabura riu nio tukurora mwaka uyu wokorwo ni Gathera tugathie kundu gwitagwo cia gumba kuria githaka-ini fiu he kabara tukoretwo na kahutu king'ang'ana nako na riu ni gagwikirwo mahiga tugetie gukenja muno tondu ni karagurwo nginya thurufu no ni gagukirika rita riri kuria Muirungi ukaringirira rio Gathera kia Mukanda ni kundu kugia matuiku muno na kuona turathondeka ugacoka ugathie riu haria hari ndaraca itagwo ya Matiriongo inyitanitie location ya Chinga Northwest na Chinga Northeast ndaraca iyo ri itagwo Matiriongo ri ngimenya no etweragwo ni irakwo ni iria cia campaign egako riu tukite riu haria twambirie gukinyanira nayo ri tukero riu ni gwakwo kia biu hako hagakwo ka foot bridge na hindi iyo hena thoko iri murimo uria andu marenderia macani githaka ndaraca tekiuka atia
riu ndiracio ndetwarire kwa governor ndathurwo ngimwira ni ona ko ndaga gwika undu ono umwe governor undeithie ndiracamatirio ngutwike atia twake riu thaa ici mweri wa 10 ugithira tondu ni njake muno ndiracamatirio ngutugukora nayo hau iri njake orera ithimu Chinga na he handu hangi njogu takwa turungirire hari twina library ya Chinga library na Chinga community hall icio nacio horo ĩyo rĩ gutiri mundu wa Chinga wamenyaga niki yekaga na ni atia yekaga riu tuokire tukirehe committee hau tukiuga horo ĩyo tukwende tumino na njira njega committee yo ngimatwara kuri assembly wabici cio makite hau rĩ nio makomborithĩtie wabici ya MCA andu magwĩtwo county assembly na turaheanire basari cia o sublocation tukioya mwana omwe ya ngiri ya ngiri ithano kuringana na mbeca twarihirwo ni county assembly kuma horo-ini iyo tugacoka riu ni library ona horo iyo ndiracihithirie milioni 3 nigetha library ĩyo ĩrĩkio gatongo nginya nĩ ĩraura kũrĩa igũrũ na horo ĩyo ĩkwo renovations njega horo ĩyo twakithirio nĩ muthuri wa gĩtĩo mũno mũtigaire mũnene wa Kairũ na tũtingĩkenda twakĩrwo kĩndũ gĩcoke gĩkĩ atia gĩthũke tuhurira ithimu especially ona aikari a Chinga mutwire mweshimiwa haha ni haha harikite wega ni he mukwenda murorerwo nigetha tutwarane ikinya gwa ikinya na namba cia thimu nicio icio uranengererio hau nigetha twaranirie barabara uhoro wigie macani factory cia macani ona cio citithondeka barabara kana ni thondekaga kumwe na kumwe mahiga maikagia mahiga mana no riu umenye riu problem ya factory umenye factory tarutere kamodi kuwe gita mahiga matinje mondo na ni haya hathuka fiu no riu tuoka bara ici turathie tugatwarira county government ithondekwo cithondekagwo mabaga kwenja ne twitaga grading ugekwo grading igacoka magaita riu macio na magacompactwo bara icio igathakara muno na ikuhagiririo hakuhi ciarami na we no kunjira uhoro uyu tondu ndaigua ni waria wega muno uhoro wigie governor na tokorwo niguo nikio gitumi kia gukorwo wina tubara twingi tuwagota na ni ui ku thiini muno njiguaga ati angikorwo te kuiguana na governor andu agwaku nao ni megukaya na nikio turoiga kiria uhoro wigie ukorwo na ward development nigetha either ne njiguane na governor kana njage kuiguana na governor ni gwakwa ni kwina mbeca cia uthii wa nambere na icio ni guteithia na itume MCAs makoragwo mena oversight ire yagirire taru we atakire handu ngi oversight wega kuringana na uria ndaigua kiario horo igie governor no uria ndaigua mugathiriria we maundu make no tiki budget ya kurehe no tiki we njogu we ndui uri murata wakwa njogu na taru ni hari undu umwe njikaga njogu jogu handu hanyambire ukwira ai kareno no yoronire nduka nini we njukaga ngaku ai kagoti kau ni gathakara njogu urarutire ho nani no nyone you know ni nyendaga ku appreciate the positives right governor witu ri na ma MCA mothe manyiri ona ria mararora ni tiga tuigue mureithia roiga atia egwaku Chinga mureithi hello uhoro waku ni mwega muno riu ri ni kindu kiria kindakaragia muno ni ri ni gukorwo muruni wa majani ri no nginya atukagirirwo center-ini hindi ria majani maratuo tata gukirora private companies ri ni koragwo na efficiency muno tondu madirector akoragwo ari umwe na riu itinga riko na madirector gatandatu aganana alafu hindi ya majani maratuo no nginya murimi atukagirirwo na niwe wandikite andu acio alafu ndu ngeithia ndane riri nona haria thibitari-ini kuma haria hapolide handu hau ni hari nduma muno hindi atwaratwara ciana thibitari utuku at least no atwikirire itawa hau ni undu riria turathie hau kuma haria polide-ini hau uguo nginya guthie haria thibitari-ini right okay thank you muno thank you bye hello uhoro waku mundu no kenyua njira ate andu hari atu arako senta ya matari ekari heka pra kori muno na kisha haipo kwa hau ndirakuigua wega kenyua
atigera mahauge. Hello? Hello. Igeda kwa ile mutongoria kiroga thuku. Ndaitheka. Na njogwa njoroge. Gakuo ne ndageitheka. Maundu maria tungenda kurora horo wa Chinga ri. Tuiguaga horo wa Chinga Dam kwina thamaki cietagwo cia cage farming. Kana no tuteithie horo-ini ucio. Na barabara ya kuma Gathanji haria kia guthuguthie Kagisha. Iyo ndiria yo Darami. Na Gathanji Primary ndo nikuo ndathomeire ri. No turorerwo muno. Ni maundu macio na mutongoria ucio witu ni tumwenda. Na personally ni akoretwo akinyitirira andu. Nginya riria andu aciari ao mahuruka ni akoretwo na ithuĩ. Ani personally ni anyitire hinga ya maitu riria ahurukire Catherine Wanjiko. Pole. Yeah, so he is a good leader and he is moving fast. Thank you. Thank you and have a good day. Asante. Muriithi ni na ni ndonire undu muhe andu ndaturaveraga utuku na to Chinga peke yake ti konyu Chinga ni andu ndaingirire ngigua uru muno nyonete andu ngatha ithano cio tuku center-ini ya Macani. Muriithi na point njega muno na maundu macio njugu ni moraigua tukiuga ati ni magi ni kurorwo muno tondu okonta murimi wa majani oguo harakirwo ndagiri ni gukora gitukiririo thoko-ini no githia ugakora ukerwo ihi anga twandika andu aingi no guo mbeca cia murimi kunyiha you see maundu macio ni maundu very complicated zimwe but indeed ni twagiriire hau tutingitiga kuga ni hagi ni kurorwo muno tondu murimi wa majani ni andikite andu aingi muno na tiwega gutuike andu aria arandika no marakorwo magithii na mbere na njira njega nio marega tuko turia twega muno nake mundu uria ura the source ya mumera ucio gutuikaga no kuria thina kuria tena mwana ndagihota guthomithia na njira ki njega koguo hau ne hage ni kurorwo njoke njuge taru hau bwana murithia ruhoro wa haria thibitari-ini in fact hadu hau ona tiga matawa nyambite ngahaneana ni hamwe haria turenda hoke henjwo na hekirwo maramu wega ira ritari kunene ndirari na mundu ya munene wa thitima thiini wa county mundu gwitwo Karimi na Karimi tura discuss nake uhoro wa street lighting to turenda twikirwo street lighting haria hagwitwo Kariki ni tukwenda street lighting haria Mairo ni tukwenda street lighting haria Gathanji ni tukwenda street lighting haria Kagisha haria Muirungi haria Gicici right haria Ruirie magomano ma haria Mitai Kariko na Mucarage right riu turendaga ku formulate njira yao ri iguthi ciikiritwo tona citinjikirwo ciothe ni nyamu na goro kidogo no tuguthii tukiroraga kuria most needly kwambirirwo kuo no horo cio kuoguo bwana Njogu ni kwanza no itura riakwa ithe ndoigua ni ndiri uyu utaruhi tondu andu acio oguo igua ucio mwari ucio wa mwisho wa kuhurira thimu ni tutindaga nao kundu kuriku ku kwagia kaundu thiini wa itura twinao maria manaria thina nio moe nio anene akwa ni ndungata yake yao wanyita Njogu na hari kaundu kangi na ko Njogu kuu itu ri hari andu aya nduthi na horo cio ndawetire nginya mbere ya deputy president na ikija nake no akorora ni ati arigika andu aya nduthi kwende gwakinyite magathumbura na muno na thigari na muthigari ndungi mublame tondu ndu arakenda sheria ikirumithirwo no ni hari na gathina tondu ndi ndaiguaga mundu wa nduthi anyitwo ri mundu wa cienta anyitwo ri na makire muno mundu wa nduthi ukaigua rathi hari agetio 10,000 right kachuria ri mundu wa nduthi wa mwitia 10,000 ri na nginyo na 10,000 cidakinyagia mwisho wa mweri ri na andu aya nduthi no riria turaugaga haha tano tena turameraga muingire nginya kuria icagi-ini thiini murute andu magathurane ni njuga gwakwa matikuhinyiririo guo koguo ndekire Njogu ndathire borithi ngimera andu aya ri muhe rutha na mutigane nao ni ngumethera githomo right ngikora DC ngimwona DC ni ngwenda uke tondu ndenda kuruguria githomo kia andu aki anduthi ngikora mundu wa cukuru ya driving muthuri mwega muno etagwo Kimani haria Olive driving school uthaya
Kimania kinjira we mwario waku ni ngutia na andu aria urenda mathomithio ni maguthomithio ona matarutite ona nduru we uri mbeca ikoneka ni ukare so tukiana andu a nduthi igana ria 40 140 andu acio magithoma riu already mathomete stage ya mbere na ndirateithio muno ni mundu witagwo women rep nyamu yake yathia kuharaganio haria ri ni ahituheire 100,000 ira yainua mama ni atuheire 100,000 gikundi-ini kiu muheshimiwa Rahabu Mukami na ngamucokeria ngatho muno governor witu nake arute ngiri kigana muhuko ito ndake mwa tugiteithie mbeu njithi akakiuga andu acio tonio magituthurire rike tumeke atia tumateithie riu ona muthenya uyu twari tia deputy president agire na mihango mingi muno ri niwe twendaga oke aheana kiacio certificate icio ciao no akigia na magongona maingi muno athiaga kwogo twathire na bishop witu Bishop Joseph Kagunda na ngamucokeria muno ngatho muno muthikabu witu tukimahe nyamu iriku program ni rahuragwo muno no nayo ni nyamu iguteithia andu aitu ki muno na deputy president twakiranire ndikimukora nigetha nake agitwira aragikiriria ki ndui nake ni aukiragikie ni mundu akendete hasas muno na kaundu kangi na konjo gwita kwenda karigana igako tutara gwetanaga kuonia ugohoro igi urimi wa thamaki cage farming riu ri wona uguo unjiraga niki urakeherera uguo tijekeherera tiga kugemia njogu tiga kugemia maundu uria matari njo uhoro wa cage farming ri oho o gavana uraja ndira gathiriria muno ri twikarire thi nake tukiaria tukirikanira handu ha demu gikaragio hau ri ndwe demu yo kuri hindi yo ikaine tuna kuikio ni andu mundu anogio ni mathina mathi athiaga karugo hau no riu andu na matiikagia makenire maundu matiagikire ati wogu tukira na handu ha demu yo ikaragio guo ri ni twambiririe project iho project na hota gugoka iteithia andu na niho cage farming tumiambiririe on trial basis na hau ni ndeirwo thamaki makiria ma 10,000 ko demu-ini thiini cage cigoka igaikio hau uguo of course ndio makoretwo makijira hau awashira ni makoretwo makijira in mena challenge ya irio cia thamaki na ki uguo but ni maholdete on ya na ate cage farming cage igoka igaikio demu-ini thamaki ile hau thamaki igaitirio cage-ini kiu iri hagiro iyo hau thiini kwoguo thamaki ciaku cia igana ri no gikiji goko gucie urutage thamaki toria andu bacutaga kuria Jesu oka kuria gari a big idea so it is on trial basis tuone uria gigithie nigetha na tukimi enhance muno gwenda kuga atiriri njogu tondu hau niturengereirwo ni thimu ni gavana wa gwitu tikumugathia ndiramugathiriria ndugakejera ndukambie kujana kino ndirakiurira no mundu wothe taru MCA wothe wa Nyeri ungimuria twaikarire thi na gavana uyu witu tukirikanira o wodi kaira million mbeca citugitegia cia ward fund tuone kana igoka ri riu Nyeri county o wodi mwakwambiriria mwaka uyu turi ina miradi ya milioni 30 yes kana yo supportaga gavana kana mo supportaga kugo ene akinyukite makinya ya kinyo ni exactly ndire murehe hau ikari umurehe na ni agukwira uguo na we are very happy about that ati tarutha ici mwaka uyu tuguthie wa thirikari nini already ni aito identified hamwe na andu ashinga miradi ya milioni 30 nona na riu niyo yo ya tufara okorwo ni yuthi tunitukwenda ni matumini maheta 1.5 million nigetha indo cia mathako kuya uguo mibira na ki uguo na iharo ta kia Gicici Kagisha na kia Guthu ci improve wega andu anduthi ndi maheta 1.5 nigetha kon shade cia makwenda cia kuo kana ni atia gukwenda gugikwo you see mauta macio uguo haria andu urona mahinyirikite muno no ni gujiraga andu agwa kwatiriri cingane nene muno very big na ndimeraga taru ni miaka iri tu kuma twathurwo no ngakena muno tondu na wandu acingame ngatho manjiraga we miradi ira ruturona guku kayonera ri miaka 20 no yage kuhinga teno twekite tha ici na tini ni no gwire njogu
ni Ngai gututeithia na tukanyitanira na andu akuria gwitu no guo riu wonaga taru twi ndugu nawe ni uguo niguo njerethaga kwaria na andu othe ndirukini ni njaragiria andu othe no ukiariria andu uguo wega uguo handu wabici no kamaririo wega uteithio ni ugwika atia ni ukuhota kuoneka no in the real sense Njogu gutiri kindu ngoro yakwa yendete na gutiri kindu hoyaga Ngai na hinya ni ona kondaga gucoka gitini no at least I make an impact ati andu makauga taru andu tacio aga thabari no igua manjira mwalimu kinyingi hau manjira gabari no yaturaga haika campaign nona na ni handu very desperate andu makuogo na migongo hau magithi thibitari na njuri waje kure ufarateo riu tuguthi tumimenio kianwe andu acio othe no ahingura kahiria kau gaki kao no igua riu konta tauni teo ya kagisha kagisha riu ndungiranga ndoroku twathire tukimikira ki mahiga yothe nona kaliko taguo riu ni kaliko nayo no shopping center nene right taru fala yo yakuma kaliko guthikinu ona andu kuria andu manjiraga matiendaga gutwara ngari ona ngari cia matatu itirathiagira bara iyo riu ndathire kugwa county ngiaria kahora ngiheo gitinga ngiheo rura you see tukari riu hau uguo ni guthi wega Reke njoe ciuria igiri kugerera mtandao kugerera njira ya SMS nigetha mheshimiwa onake agishicokie ngona mathaa no matuguthurite Simon kuma gishice aroiga iramuhesha u thibitari-ini ni hakoragwo nduma muno riria andu maratwara mundu thibitari utuku no atwikirire gitawa niguo aroria Simon kuma kuria mwena wa gishice no kyo giki gikurite no kyo gikuritio na no kyo uguo ni kuonania ni kirendekana muno na ni kyo ndo ntwaririe na karemi na tugukenda gikirwo Joshua Kariuki we aumite kuma kuria Kieni Nyeri aroiga atiriri toria kiruga nikimateraga KTDA yambiririe special fund nigetha ihote kurugamirira prices na ningi guteithiriria na kuhe mataro arimi uhoro wigie ugaruruku wa mathogora deduct farmers something small like 0.2%, keep it in trust and give to farmers when prices drop abnormally ikio ni kiuria kiega makiria kiria twamukira kuma kuri mundu ucio Karanja Mwangi aroiga iramuhesh kiruga thuku ati ni wega ni kuhe anake anduthi githomo no ndagatigire hau amahe ithomo ingi ta guthondeka SACCOS na utongoria that's a good one sure Francis hello horo waku ndi mwega muno makiria Njogu ni kerete ntodo wa direct yo muthi thank you jita reverend kirago hujagia na Jesus na minister kiria-ini ashirika kwa nigi muno mona wa Chinga kuria muthuri yo kiruga umite andu atako muno makiria right umawira ni arutite in fact gimurigithania na andu aria makoretwo marikuri wira ni arutite mwega muno makiria right na ni ndimwendete muno makiria tondu mundu mwinyihia thank you jita mwita handu kana tukamwita handu akagukureho right ti andu aria kwihitha mundu kuretwo kirutaira na njira nene asante gitungera tu no kumwira no kindu kimwe hega barabara ka kuma Kirini town karaga ko gathiite gakanyitana na kagisha ni akoi no gakotwa kena cia sanyi muno kuma ide-ini nani oi no agigathoreka kau no kahote kuigura muno kagisha na Kirini cinyitane right thank you aya no mugeithia makiria mwire ntumwendete ndageithika thank you reverend yes thank you sir thank you aya no aigua andu acio nengonyiha muno wa mbere nengonyiha muno ni compliments icio ciao Njogu ni ti undu raithi ni utongoria we uria mundu ona yeri nduri mutangathi ni uria mundu akimagwo etika ni ndimigereire no riu nuona andu aria mekuria na noigua mundu ucio no wa kanitha na nini ngoragwo nyitanyita kanitha muno Njogu ta riu ta mieri iri uguo mithiru kanitha cia gwitu ciothe 19 ni ndu imwe Anglican no ngirutaga wira na kanitha ciothe ni twacokanirie Mothers Union yothe tondu makoragwo na kindu gitagwo talent week na talent week irikagirira na talent Sunday atumia kanitha ciothe cia Anglican makoragwo makirisi besha cia gwika development ya kanitha na mwaka uyu ri na ikyo ndirakwira ni Ngai no uteithagia mirango ikahinguka ri ndakorirwo deputy president
Ngikimwira makanitha ma 19 nturacemania na to ne jole mundu bisiri ona no kindume andumire anyitire kagina ugu akinengera kanitha 10 na kenda of course ngigetha andu angi maigano na muheshimiwa waziri Kiunjuri no murata wakwa magiki ndore yake rio ibagio ni giti magikiongongerera kanyamu riu kanitha 19 no gakorwo kanitha ni mohota kuonera 15,000 ri oro ko ndu kuna kiu ni kirathimo kia Ngai no horo cio riu ni uguo niguo nyenda wikara na akiria na nikio kuona Njogu niyo na deputy president yeti ndakihurwo na kuu ndungijigua kana president Uhuru ati na kuu ati uigua gya kihuru ni acio nio njui atongoria ndathurirwo nao na tugaga turute ni wanyona hakuhi na any of them ni tondu na ni ndathi hau ndiguthia hau ati ngetherenda yakwa ndikiruga ni Ngai ni ahete ciakwa cia kwihunia no ndathi hau mundu to cio tuonana nake uguo ona tungionana nawe uguo Njogu na ni uyu ni muira wakwa ni mathabu maria ngikoragwo ngigwikira ni machinga kanga ndukae kunjita harambe tha icio kwa njore na thiro wa harambe we Ezira kali uragera twanyona no waje gwika mathabu machinga ni njikaga ni okonta ni ta deputy president kana muna yetoga kuria wothe okwo ni waziri to cio Kiunjuri ni o ni tuonana nake uguo ni ndiramwira uhoro wa Chinga irrigation project na ona hindi yo deputy president yari gwitu Chinga irrigation project ni umwe ya miradi tondu muradi cio ningeretie kutindika muno ndakorirwo kwamite ngithie kwa body cia ciothe ciahingiriirie na muradi ucio Njogu ugifaulu ni uguteithia andu a Chinga makiria ma micingiri 7 muradi ucio waziri Kiunjuri ni a proposite department ya irrigation ituhe milioni 250 riu niguo ndakiraga deputy president tondu kiria irrigation irakiahurirwo kuma kwi Ngirigacari okwira atwarirwo andu acio maranirwo nake agituteithiririe akinyire kuo matuhe mbeca icio tondu mwana icio guteithika gitawa giki ni kiretio muno kiu no nginya bwana Karemi na riu Karemi akimenye ni reke ngwire Karemi riu amenye angigithie Sirũ ni gwitwarwo kwi gavana no ndu ndikwenda ni ndidakuhana tari ati mundu ndathi gucuka no ni ati gitawa kiu na to nake ona keraga gwikirwo tumucuke ikara gwikirwo tukirie gavana riu he mundu rake koma wira-ini no uma ni ati ni no njuge twino ruti wa wira mwega muno na andu aria matuturithagia mawira kuria thiini wa Nyeri na ni gutindika muno horo wa gitawa kiu nigetha tutigire ni gieka atia ni giekirwo tondu hau ni important ni handu very important tondu hena thibitari hena borithi hena library hena horo iyo kugo ni tugutigira ni heka atia na Njogu he undu itangenda kuma haita kwirite we cokia mbocuri icio ukurikia tondu utigitie ndagika 3 ukurikia riu no cio urenda kunjira undu ungi ucoke unjire KTD mundu oka wa kienini okana na idea muno horo wigi ka trust fund ma deducto the prices share abnormally no mateithike but that's a proposal do kana no wina avenue ya kumitindika anake tondu thi peke yake umoni horo wigi sako na ru farafara no utarenda kugweta ya kuma kiria-ini koro ginya Kagisha ya kunyitithania kiria-ini na Kagisha iria utwikite ni koretwo na siasa na nikio tarenda kugweta utokoro wi thiini wa siasa icio nikio taragweta Reverend ni ori horo igi bara ndiramigweta Njogu tiga kunjambia tondu riri Njogu ni ndiuragira thina nona bara yo Reverend arauga ni mane hutitie wodi igire ni hutitie wodi ya mwena wa Kiru na mwena wa gwakwa no isitoshe thitu tiri thina Kiru ni county ya Murang'a ni county ya Murang'a but all the same mundu gwitwo muheshimiwa Morris kuma mwena ucio ri ni ngugeria kumwetha nigetha tumenye kana itinga magwetha kana niki mangietha tucoke tunyitane na mwena wa gwitu at least bara yo yenju kuma Kagisha ithuĩ kĩrĩa tũngĩhota kwĩmĩka mũno rĩ nĩ flight icio ciathiaga igaitwo mahiga magatigwo mang'ethete ũguo rĩu higo igakorwo ĩrĩ nyingĩ koguo no tũgerie gwetha okorwo nĩ itinga rĩũke rĩgerie kũaragania mahiga kũhũra mahiga kwenjerera kũu mahiga macio na kamondigo kĩreke atĩa na Reverend Rikiratha gũtorwo nĩ mũrata wakwa ndũthondeke nginya haku harĩa hakinya mũtigĩre mbara mwena ũcio ũngĩ wake iyo niona ngerutha nginya mwaka-inĩ mũndũ agũthagwo mbara ĩrĩa ũtarĩ wona no niona ngeherutha ni no njikũrũkie nginya na kũu kĩanda tondũ ningĩ rĩu ndũngĩka ũguo Njogu no njĩke ngĩkorwo wenda ratindĩkana gwake rĩ ngĩmĩgathia ng'we nginya harĩa twakanĩire
nä må tigä re å ngä ona onake ndangenina wiki igä rä atamä tå kå rora rä u ngwendaga kuga atä rä rä Njogu å kä rä kia rä u ä no ti gå kä rä kia biå no nä njå ä kå rä kia rä u tiga å kä ario wone wangä ciaingä ra rwä mbo-inä o å kä heanaga å horo aya na ndå korere rwä mbo tondå njiguire nä å ragä ra rwä mbo aya ngugaga Njogu kå rä a gwitå mwena wa Nyeri rä tondå kaå ndå kau nä gakoretwo gakä ario nä andå må no na no tå kena ko kangä rorwo å ngä rora mwena å yå wa Murang'a rä nä marä barabara na ndĩraiguire nĩ ra improve ĩkuhĩ makĩria yumĩte Murang'a ĩkambata ĩkaumĩra Nyandarua nakuo kũrĩa gwitũ mwena wa Nyeri rĩ na ndegwĩtĩire ũhoro ũcio Deputy President Ingo yatũcereire kũrĩa gwitũ Chinga rĩ no tũkene na tũtũraga campaign ĩyo korwo no hethwo handũ area ya Nyeri hagĩe na bara ĩkumĩra mwena ũrĩkũ ũrĩa wa Nyandarua na mbacĩmbia barabara ta ĩyo rĩ no ikorwo ikigacĩria muno biacara na mati rĩu okorwo ta ithuĩ tũkamenderia rĩngĩ kuma mwena wa Nyeri indo iria matarĩ nacio na magatwendia okorwo indo iria tũtarĩ nacio ta waru ũguo na maũndũ macio ũguo na rĩngĩ andũ mathiaga makauga atĩ hihi ũhoro wa animal corridors no githĩ ndwonire haha ona SGR ĩgĩakwo rĩ nĩtũrakire andũ makiugaga ũguo na nyamũ itinathĩnĩka in fact ona barabara ĩyo rĩ no ĩkorwo ĩkĩ-improve tourism tondu kira gwika no guthi gwitigagwo animal kiria gugatigwo animal corridors na ukagia na nginya na kundu andu mangithiaga ugathondekwa along the road kundu kwa tari kuonera nyamu exactly kuko ni kuhota ku improve nginya economy ya area itu na njira nene na njira nene muno kuko nona meciria macio rimo meciria maya twagä no ko tugithii tugikaga atia no tuge undu umwe Njogu ngirikia andu ni maheana gitio muthuri mugathe Mwai wa Kibaki na niĩ nĩ ndigĩrĩka ndiendaga kwĩgerekania siasa ciakwa mũno nake okaga ũthaya rĩrĩa arahũrwo akauga hapa nasikia hapa kulikuwa na watalii wa kisiasa nyinyi msijali na hao si wanakuja na wataenda mambo yao no ndũngĩaiguire atĩ muthuri mugathe Mwai wa Kibaki nĩ athire arĩ hanake kana arĩ handũ moke maugĩrĩria andũ arĩa angĩ kũu mũndũ mũcemanio waigua nĩ mũcemanio ũrekwo na ndũrenda gũthikana we ndũrĩ mwĩte tigana na andũ ithuĩ tiga gũtinda ũgĩtũhunjĩria ithuĩ ta rĩu niĩ rĩ niĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta Njogu na niĩ Uhuru nĩ mũndũ njũĩ andũ arĩa ega biũ Uhuru twathiaga nake na gũkũ mũkũrũ-inĩ ona tarĩ mũthure hĩndĩ ĩyo arĩ Deputy Prime Minister tũgethamba moko ũguo tukaria ngima nake na moko he's such a humble man hĩndĩ ĩyo rĩ andũ amwe rĩu metuaga atĩ nĩo moĩ kũmũtetera mũno rĩ no kũmũruma mamũrumaga tiga gwĩtua atĩ ithuĩ no tũthomithie ũrĩa tũkũhe Uhuru gĩtĩo tũmũhete gĩtĩo twathurirwo na kĩama gĩake reke tũmũsupport ũrĩa tũkwenda ithuĩ nĩ tũraruta wĩra ũrĩa atwathĩte na nĩ tũreta andũ arĩa tũrona manjũka gũteithia andũ aitũ no andũ nĩ matige kamũtugo gaka Njogu na nĩ andũ aitũ marathũkia andũ acio raigua makĩrĩhwo magathi kugĩrĩra mĩcemanio-inĩ rĩ rĩrĩa andũ acio makahotwo ithurano andũ acio nĩo macokaga gũtuĩka imaramari tondũ nĩ mamenyeire kũheagwo tũbeca haha magathi gũthũkia rĩu nĩgetha gwĩ sustain rĩ marĩendaga rĩu marĩendagwo andũ a kũmarĩha nĩgetha magathũkia kuoguo andũ nĩ matĩane nĩ tũtige kũhũthĩra mbeũ itũ njĩthĩ ũru nĩ tũmonererie mĩrandi ĩrĩa ĩngĩmateithia nĩ tũtigane na siasa cia andũ arĩa angĩ mũndũ okorwo nĩ arenda gũka kwĩyaria katiba yugaga atĩrĩ Njogu okorwo nĩ ũrenda kwĩyaria wĩna freedom of movement wĩna freedom of association wĩna freedom of speech wagũrio wario ũndũ mũru ũtuhũke rĩ tũtigwo gũtwarwo kwĩna sheria mheshimiwa rĩu tũgũkinyia hau nĩ njũĩ ũngĩnyita raini ĩyo we nĩ ngũĩ nĩ ũĩ kũmĩtindĩka but I'm so grateful na kũmenya atĩ wĩ mũndũ wa ground ũcio warĩ ũndũ ũmwe ngũinamĩirie naguo wĩ mũndũ wa ground mũno na ndũkanoge no ũriumaga ũcingo goko gũkũ twaranagĩrie kaingĩ thank you my brother Njogu God bless you thank you so much no guo kwĩragwo haha no angeci nĩ ma ũnyorokete kũnyoroka thank you bro angeci ũka na rwĩmbo rĩu karĩ rũciũ andũ kore ngiurire rwĩmbo ngiri na magũrũ na kĩrĩa wangeci nĩ ũranyitĩrĩra kahinda-inĩ gaka DJ nĩ arĩkĩtie kũingĩra nĩ kwĩbarita rĩu kĩrĩu niĩ nĩ ngũcokereria thutha wa ngeci yambe ime tũgĩthiũrũrũka itũra rĩanyu God bless thank you